Akĩaria mwena wa Demi Kĩbĩbĩri hĩndĩ ya mbĩtĩka cia mũbira wa volleyball gatagatĩ ga timu citiganĩte cia airĩtu, mũmbunge wa Nyandarua Faith Gĩtaũ orĩtie mũingĩ gwĩthema na ngũĩ cia kĩmũciĩ, akiuga kĩhiko kĩngĩrema nĩ kaba gũtigana handũ ha kũgerana ngero. Haro iria tũkoretwo nacio mĩciĩ no mũhaka ithire, na nĩkĩo tũrauga it must stop. Nĩ tondũ ikuũ nĩ ikoretwo ciĩ nyingĩ mũno Nyandarua, andũ nĩ moraganire mũno Nyandarua, na ngauga wega, ũngĩigua biũ biũ kĩhiko nĩ kĩremire, tafadhali eherera handũ ha gũikara ũkoragwo. Ahũranĩri a ihoto cia mũingĩ morĩtie thirikari nene o hamwe na thirikari ya kaunti gwaka mũciĩ wa rĩũrĩro nĩguo gũthaitĩra arĩa magũmĩirwo nĩ ngũĩ cia kĩmũciĩ thutha wa kũhonokio. Nyandarua ndũngĩruta mũtumia ũrahũrwo kwa mũthuri wake atarĩ na gwa gũthiĩ. Tũtikoragwo na rescue center kana safe house. Ndĩroria thirikari nene ĩtĩkĩre kũnyitanĩra na atongoria a gũkũ county. Ta rĩu mũtumia ũyũ wa Nyandarua wathurirwo wĩtagwo Honorable Faith Gĩtaũ akoretwo hands on, gũtirĩ kesi aiguaga ya GBV akaga kũrũmĩrĩra. Nĩ mũgambo ũnyitĩtwo mbaru nĩ arĩa manahutio na njĩra nene nĩ ngũĩ cia kĩmũciĩ, magĩtarĩria ruo rũrĩa mũndũ ahĩtũkagĩra rĩrĩa ngero ciumanĩte na ngũĩ cia kĩmũciĩ ciahanĩka. Itana rĩakwa kũrĩ aciari nĩ rĩrĩa maũndũ maritũha maga consider ciana, tondũ ciana nĩcio igeragĩra maũndũ maritũ mũno. Rĩu ta part itũ mami nĩ atũraga omagĩrĩria mũno, akomĩrĩria nĩ ũndũ wa ithuĩ, no mũico mũico agĩũka kũragwo na ithuĩ nĩ ithuĩ tuokire gũcaba. Rĩu ingĩhoya aciari maũndũ maritũha kaba mũgatigana, mũkarera ciana mũtiganĩte, handũ ha gũka gũcũngĩrĩria maũndũ ta maya kũragwo kana. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.